Iguru wa thigithigiri ithirurukiire murimu wa COVID-19 bururi-ini, thirikari riu iri na gibaru wa kingi kinene kunina ndugamano ireyumiria mihaka-ini amu iguano gatagati-ini ka mabururi maria mathiururukiire Kenya waya gutuika kurumirira inegene riria rirauma barabara-ini nene kuma kuri Matereba o muthenya. Utaranda wa muhatikano wa rori wanjiriria muhaka-ini wa kuingira bururi-ini wa Uganda ureyara kilomita makirima 60 na kuraria Matereba na ng'aragu hamwe na minoga ihinda riria marauga ria gucangira gutambania murimu na aikari agikorwo menaguo makirira mathiururuka rori ici makendirio na kuruta ũtungata ũngĩ. Ona thengia ya thina uyu gukorwo kuo kwa ihinda, thirikari cia mabururi maya meri itirigite gucokanirira na kunina gitango giki mwena wa Kenya. Matereba makiuga matigwitikira kuruta ona ndururu guthimwo COVID-19 makiingira Uganda na makurugamia ngari barabara-ini nginyagirira makaya mao mari iguo. Umuthi uyu bururi wigite rekodi ya arwaru 35,000 na 20 a COVID-19 thutha wa arwaru angi 136 kwandikithio. Riboti-ini ya umuthi, kaunti ya Nairobi itongoretie na arwaru 35, irumirirwo ni Mombasa na arwaru 25, Kajiado 11, kaunti 16 irumirire ikiandikithia thi wa arwaru 11. Umuthi andu 99 ni mahonete, ithabu ria riothe ahonu rirugameirie andu 21,158, nayo ya ikuũ ni andu 594 thutha wa andu 5 gukua. Ngiribotera Inooro TV. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene.